Nganyiha mũno nĩ tondũ waku we ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, nĩ tondũ waku we ũrathiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ na timu Gĩkũyũ TV. Magaithĩke mũno mũno mũno, nĩ ndĩmendete mũno mũno makĩria, na silent watchers, silent listeners, arĩa othe matwĩragĩra na hihi matihotaga gũtwandĩkĩra. Ngai wa muoyo aromũrathimaga, aromwĩkaga maũndũ ma magegania. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Ngai kũhonia ironda, na to kũhonia ironda tu, Ngai arahonia ironda acoke atũcokererie, acoke atũiguĩre tha. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, atĩ ndirĩra gĩthithi tu Ngai ũkenete, nĩ tondũ nĩ aramenya gũtirĩrwo kwa Ngai gĩthithi ũguo agũtirĩra, maũndũ maku nĩ mathiĩ wega. Nake Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ, na ngakena nĩ maandĩko maya, ndungata ya Ngai, tondũ marakorwo makiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani ndĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ngũkũiguĩra tha. Ithe witũ arotũiguĩra tha, arohonia ironda citũ ciothe, ona ningĩ atũcokererie kũringana na maandĩko make matheru o ũrĩa mauga. Amen. Mwathani arotũiguĩra tha. Amen. Nĩ tondũ wa irema iria ciothe twekĩrirwo nĩ ũrĩa mũru. Twathoma kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, atĩ thũ cianyu ciugaga nĩ mwatiganĩirio. Oh, yes. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ. Gũtirĩ. Na thũ cikaraga cigũcũthĩrĩirie. In fact, ũngiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, arata nĩo anini. Nĩguo. Ngwĩciria thũ nĩ nyingĩ mũno, ona arĩa tũtuaga arata makwa no thũ. Ĩĩ, no ngenaga nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani nĩ atwaragĩra metha Amen. o mbere ya thũ citũ, tondũ wĩra Koguo ũngĩaga thũ, ndũngĩona metha. Ndũngĩkorwo na metha. Amen. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wamenya, wona wĩna thũ, ũkamenya nĩ kũrĩ na metha, Mwathani arĩgĩa na ihinda rĩa gũkwarĩra. Amen. Na arĩa othe matihagia ngoro yaku, ihinda nĩ rĩkinyaga rĩa Mwathani rĩa gũkũhonia. Amen. Na rĩrĩa Ngai akũhonia, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa Mwathani rĩa gũconorithia thũ thũ ciaku. Amen. Na nĩkĩo tũkwenda kwĩra mwĩroreri witũ ũyũ watiganĩirio, ũyũ wathinĩkanirio, mũtumia wathinĩkanirio na ciana nyingĩ, na ciana ithano, akĩona ta iroto cia mũtũrĩre wake kata mũtũrĩre wake ta wakinya mũico, tũmwĩre Mwathani arauga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ niĩ nĩ ngũkũhonia, nĩ ngũhonia irema cia mũtũrĩre waku, Oh, yes. na njoke ngũcokererie ũgima waku wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo tũkwenda kũratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ kĩmera gĩkĩ tũingĩrĩte, nĩ kũrĩ andũ Ngai akũhumba na riri wake. Amen. Kũrĩ andũ makũkũrora mage gũgũtaũkwo nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai agwĩka, tondũ Ngai akũhumba na riri wake. Ngai acokereria afya yaku, no nginyagia maũndũ makwagĩrĩre. Ona no nginyagia afya ya mwĩrĩ ĩkwagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Reke njikũrũke hanini, ndungata ya Ngai, thĩinĩ wa Jeremia oro ĩno, mũhari wa 19, kauga atĩrĩrĩ, atũũri a Jerusalemu rĩ, makainaga makĩgoocaga na magĩkũngũyaga. Amen. Thaa ici no tũkorwo mũndũ ena irema, nĩ gũcakaya aracakaya, no Ngai nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ atũũri a kũu nĩ kũina makainaga makĩgoocaga na magĩkũngũagĩra nĩ gũkena. Ĩĩ. Kiugo kĩa Nĩ Ngai ngamarathima maingĩhe na ndĩmaheithie gĩtĩo. Amen. Amen. Icio nĩ ndeto njega mũno, tondũ Mwathani rĩ, no arĩkũhe gũtĩĩka Amen. kũrĩa wanyararirwo, kũu wekĩrĩirwo ironda, kũu wagĩire na ihinda rĩa gũthinĩkanĩrio, kũu nokuo Mwathani arauga atĩrĩrĩ, atĩ no arĩkũhe gũtĩĩka. Arĩa makuingatire. Ĩĩ, arĩa makũingatire. Makuona. Arĩa magũthinĩkanirie makuona ũrĩa Ngai akũhumbĩte riri. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ agũkũhe gũtĩĩka. Na nĩkĩo twahoya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we wathinĩkanirio na andũ mationaga torĩ kĩene, Mwathani arokũhe gũtĩĩka. Amen. Mwathani arokũhe gwĩtĩkĩrĩka Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani akĩhonia mũtũrĩre waku rĩ, Mwathani akĩhonia ironda ciaku rĩ, reke gũtĩĩka gũkorwo hamwe nawe Nĩ igai rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke gũtĩĩka gũkorwo nĩ igai rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩguo twakwarĩria, twarĩria mwĩroreri witũ, tũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ndũgũthira, ironda icio itigũgũtwara gaburi. Amen. Ironda icio itigũkũnina ũguo ũrarĩra maithori mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ona ũtanauma mũciĩ gwake nĩ tondũ wa ironda. Iria ekĩrĩtwo, iria tihangĩtio, no Mwathani arauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ Jehova Ngai, atĩ nĩ ngũhonia ironda ciaku na njoke ngũhe gũtĩĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen and amen and amen. Tũgĩthiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngatũma rũrĩrĩ rũgĩe na hinya o ta ũrĩa rwarĩ naguo tene, na nĩ ngarũhanda wega oro rĩngĩ. Arĩa othe mahinyagĩrĩria andũ aruo rĩ, nĩ ngamaherithia. Amen. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũherithia waku rĩ, ũrĩa ũrakũherithia mũthenya wa ũrĩa ũmũthĩ, wagwĩkĩrire kĩronda, ũrĩa wagwĩkĩrire ũrĩa kĩronda, wagũtihirie, ũrĩa wagũtihangirie rĩ, Mwathani rĩ nĩ areka ũndũ mwerũ Amen. mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ũcio wagũthinĩkanirie na ũcio wagũtihangirie agĩciria ndũkarũgama, ũcio waninire biacara yaku, ũcio wagũthiĩrĩire kwago, akĩnina mũciĩ waku, akĩnina mũciĩ waku, agĩgũbutithia wĩra, agĩgũbutithia wĩra rĩ, agĩgũthũkĩria rĩtwa, agĩgũthũkĩria rĩtwa rĩ, Mwathani arauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ Jehova Ngai, nĩ ndĩroka gũkũhe gũtĩĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũcio mũherithia wa mũtũrĩre waku rĩ, Ngai nĩ aroka kũmũherithia, na caitani na thũ ciaku iria ciothe ciakũnyitire igĩgũthinĩkania na igĩkũherithia, ikĩtũma ikĩrenga cioneki ciaku, ũgĩtigwo ta mũndũ ũrĩ rĩera-inĩ, ũkarigwo, ũgatigwo na ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko, Ngai arauga nĩ areka ũndũ mũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo tũrenda kwĩra mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũkorwo nĩ hinya, ndũgatiganĩrie irema icio, tigana nacio. Oh, yes. Ĩĩ, tungatĩra Ngai waku ũcio wagwĩtire, tondũ nĩwe wĩna mũbango mwega na nĩwe wĩna rũciũ rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Gwa karura mũtũrĩre ũyũ nĩ twĩkagĩrwo ironda nĩ maũndũ maingĩ, arata magatwĩkĩra ironda, arĩa tũciaranĩirwo nao magatwĩkĩra ironda, arĩa twĩhokete mũno magatwĩkĩra ironda, na tũkagĩa na irema, na irema ici nĩ ikinyaga handũ ikarurumũka. Irema ici nĩ tũthiaga kuoya moko na igũrũ, cikambia gũtũtura, no Mwathani nĩ aratũhonia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Maandĩko maya nĩ magĩcama mũno mũno makĩria, atĩ no rĩrĩ, arĩa othe mamũtamburaga nĩ marĩtamburagwo, na thũ cianyu ciothe rĩ nĩ irĩthamio irĩ mĩgwate. Andũ othe arĩa manamũhinyĩrĩria nĩ mekũhinyĩrĩrio, na arĩa othe maramũtunya indo cianyu nao nĩ magatunywo. Amen. Marĩkũ ma maratuonia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aroka atĩ ũrĩa aroha ironda, aroha ironda na njĩra ya mwanya mũno, atĩ kĩrĩa gĩothe watunyĩtwo nĩ ũgũcokerio, kũrĩa guothe warwarĩte nĩ ũkũhonio, kũrĩa guothe wamomoretwo nĩ ũgwakwo rĩngĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ Ngai wa restoration, na Ngai auga nĩ oiga. Oh yes. Na Ngai ti ta mũndũ, na maandĩko mauga atĩrĩrĩ, atĩ we ti mũndũ ahenanie Oh yes. kana age kũhingia ciĩranĩro ciĩranĩro ciake nĩ ĩ na ameni. Ciĩranĩro cia Mwathani nĩ ĩ na amina. Oh, yes. Na tũtungatagĩra Ngai mwĩhokeku mũno, na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa kĩroko gĩtarĩ gĩatĩra, ũguo nĩguo wĩhokeku wa Mwathani Oh, yes. ũtarĩ wa atĩra. Atĩ o ta ũrĩa kĩroko gĩtarĩ gĩatĩra, ũrĩa twarĩ twokĩra tũgakora gũtirĩ rũcinĩ, rũcinĩ rũkoragwo rwĩho oro mũthenya, oro mũthenya, oro mũthenya. Ũguo no taguo ciĩranĩro cia Ngai itariĩ. Nĩguo, ciĩranĩro cia Ngai nĩ na Itingĩtĩra. Citingĩtĩra. Ĩĩ, Na nĩ Ngai au ũtahenanagia. Tũtigũconoka, tũtigaconoka. Tũtigaconoka, na ndahenanagia. Amen. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ o ta ũrĩa mũndũrũme arĩ ũritũ kuoha nda, ũguo nĩguo arĩ ũritũ Mwathani kũhenania. Amen to Na that. gũtirĩ hĩndĩ ũgacemania na mũndũrũme na ta Pastor James wone akwĩra atĩ ena ihu rĩa Ona mĩaka gũtirĩ 6. kwaiguĩka. Ona gũtirĩ kwaiguĩkana. Ona gũtikaiguĩkana. Na gũtikaiguĩkana. Ũguo nĩguo Mwathani ahana. Amen. Ngai witũ ndakahenania. Oh, yes. Mwathani auga nĩ agũkũhonia, Nĩ agũkũhonia. nĩ agũkũhonia. Mwathani auga nĩ agũgũcokereria, nĩ agũgũcokereria. Oh, yes. Na nĩkĩo tũrenda gwĩkĩra mũrata wa Mwathani, mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwĩre atĩrĩrĩ, onokorwo waugire ndũkahika rĩngĩ nĩ tondũ wa kĩronda, Mwathani nĩ arakũhonia kĩronda kĩu. Amen. Na nĩ ũkũhika, na Mwathani akũhe mũthuri ũngĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onokorwo wĩra ũcio nĩ waũikĩirie moko, onokorwo biacara ĩyo nĩ watiganire nayo nĩ tondũ wa ironda iria wekĩrirwo, tũkwenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ Mwathani nĩ arakũhonia, na tũkwĩre atĩrĩrĩ, ũyũ wagwĩkĩrire kĩronda rĩ, Ndakagirie ũtungatĩre Mwathani. Amen. Kanitha ũcio wekĩrĩirwo ironda rĩ, tondũ nĩ magire gũkũnyitithania ũhiki ũcio rĩ, na nĩguo wendete mwanake ũcio rĩ, nĩguo wendete mũthuri ũcio, mũirĩtu ũcio rĩ, tũkwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ Ngai nĩ aroha ironda icio ciaku, na nĩ ũgũtũra muoyo, na rũciũ rwaku rũgakorwo rũrĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Atĩ irema icio itikagirie ũtungatĩre Mũkũmbi, Ciagare. itikagirie ũtungatĩre Mwathani, tondũ irema itikaga, no Mwathani e hamwe na ithuĩ, na Mwathani nĩ agũtũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen and amen and amen. Ithuĩ Zayuni tũtigaetwo mũimũ nĩ irĩ rĩngĩ, nĩguo maandĩko maratwĩra. Ngai nĩ arĩtũrũmbũyagia, na ũguo nĩguo Mwathani aiga. Ciĩranĩro ciake nĩ ĩĩ na amen, na tũrwo atĩ o ta ũrĩa kũrĩ gũtakĩrĩ kwa kwaga gũkĩa, kana o ta ũrĩa kwanakorwo na kĩroko na gwakorwo na hwaĩ-inĩ, ũguo no taguo ciĩranĩro cia Ngai witũ itariĩ. Ngai witũ eranĩra no nginya agũtũhe, na tondũ nĩwe gwathanĩte ciugo ici mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega ũmenye atĩ we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, we ũranjĩndorera mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai nĩ egũkuoha ironda icio ũngĩkorwo wĩ nacio. Na to ũguo tu, arĩkia gũkuoha nĩ ekũrestore nyũmba yaku yothe. Na to ũguo tu, nĩ egũtunyũkithia kĩrĩa gĩothe watunyĩtwo nĩ thũ, na arĩa othe manakũgereria ruo onao no marĩgerera ruo. Icio nĩcio ciugo twakorwo tũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata ya Ngai. Ĩĩ. Ngai gũtirĩ hĩndĩ agakũrekere, ona ũkorwo ruo rwakorwo rũrĩ rũingĩ atĩa, Amen. ona ũkorwo wagerera ruo ruhana atĩa, Mwathani gũtirĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire. Ĩ, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ona ũkorwo we ariganĩrwo rĩ nĩ Jehova Ngai, ndikariganĩrwo nĩwe. Amen. Na Daudi akĩaria ciugo akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mami na baba ona ũkorwo mandiganĩria, ona ũkorwo mandiganĩria, we Jehova Ngai gũtirĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩ niĩ. Amen. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno gũkĩra aciari arĩa matũciarire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno gũkĩra arĩa makwĩraga nĩ makwendete. Andũ arĩa makwĩraga nĩ makwendete no magũtiganĩrie na matige magwĩkĩra ironda. Na nĩkĩo tũrona atĩrĩrĩ, ona arĩa andũ marerana nĩ mendanĩte, ũgacoka igua andũ nĩ moragana. Nĩmoragana. Ũkaigua mũndũ nĩ aikio rũĩ, ũkaigua mũndũ nĩ ahũrwo rithathi. Andũ acio magekanĩra ironda cia mĩtũrĩre, ona mwe makaninana. No Ngai witũ, Ngai ndahana mũndũ. Na nĩkĩo tũkwenda gwĩkĩra mũrata wa Mwathani hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ arakũhonia kĩronda kĩu, Amen. atĩ Ngai nĩ aracokereria afya yaku ya mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na thĩinĩ wa harĩa ũthinĩkanĩtio kana harĩa waikirio, harĩa ikagio tiho ĩgũaga. Na Mwathani ena mũbango mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo tũkwenda kwĩra mũrata wa Mwathani ũyũ wĩrĩtwo nĩ ũrĩtwo nĩ hinya atĩrĩrĩ, nĩ agĩte kũgĩa na hinya. Nĩ acũthĩrĩrie mũtharaba-inĩ, nĩ acũthĩrĩrie Mwathani ũrĩa wamwĩtire, ũrĩa ũkuĩte rũciũ rwake, na rũciũ rwake rũgakorwo rwĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen and amen and amen to that. Ndungata ya Ngai, ciugo cia gũtũũmĩrĩria mũno mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai twarekĩra ciugo icio hinya thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arĩkoragwo akĩgerera mathĩna-inĩ akaririkanaga atĩ niĩ mami no andige, no Ngai ndangĩndiga, na ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ĩĩ na ameni. Ũkora kamera ĩrĩa ngakorwo ngĩrwo nĩ Sun Park director wakwa na producer ti mathaa matirĩ mwena witũ tuge ũhoro. Thank you, nĩ ndakena wakarura nĩ tondũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũragoca Ngai tondũ twetikia mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani nĩ amwĩkĩra hinya, Mwathani amũrathime na amũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ, na no ngĩende gũkĩhe mwĩroreri witũ namba yakwa ya thimũ. Njĩtagwo James, Pastor James Ngunju, njagia kũrĩa Juja Town, kanitha witũ wĩtagwo Victor's Chapel harĩa Gacororo. Na ũngĩenda kũnyona kana kũnginyĩra, no ũnginyĩre na namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 924 793, 0722 924 793. May God bless you so much. Thengiũ mũno, nĩ ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe manyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kũmatha Muoyo. Ngai tũ arokũrathima, arogwĩka maũndũ ma magegania, ciugo icio arocihe muoyo ona mĩri thĩinĩ wa ngoro yaku na meciria maku. Niĩ haha nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa othe manjarĩria kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa Facebook, Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka maũndũ ma magegania. No nĩ ingĩhĩtũka na andũ erĩ atatũ kũrĩa mwena wa Facebook wa mũira ngũtigĩte nĩgetha ngorwo ngĩtambũra we wanyandĩkĩra, we ũnjĩrie kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra atĩ twĩ hamwe mũno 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 makĩria, kumagia mũndũ ũgwĩtwo Amazon The Chosen, asanti sana. Juthubu Gatũngi Msafi, onawe nĩ ndakuona. Ann George, nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Ireri wa Shamata, nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Ann Kimoda, ona mũndũ ũgwĩtwo Lois Ngũgĩ, thank you. Nancy Moses wa Ũtugi, ona nĩ ndakuona, ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana. Cũcũ wa twana, nĩ ngatho mũno mũno. Kagenyi Marimare, Karo Unique na Mwaura Mbogo wa Irema na Rafael wa Mwea, Amos Nkuruma na Esther Gakuru na arĩa angĩ othe manyandĩkĩra, a Nancy Njoroge, a Joy Fei, a Rafael, God bless you, God do you good. Ngai tũgĩkenda mũthenya wa rũciũ no tũgacemania oro haha mĩtambo-inĩ. Bye bye, nĩ ngwendete na ngakwĩra mũno makĩria, Ngai agakwenda.